Inekana kuri meno wa Siaya ripoti ya kiri President Uhuru Muigai wa Kenyatta guthi na mbere na kuonania kwaga kwiganira na makiria na utongori wa President William Ruto neno ya gatatu yimirurugano na makiria mubunge Geoffrey Ruku akiuga ati megwetha njira njerũ cia gutigirira undu no makorwo naguo tumete tine kundu kungi riu ni ati nao aikari matura ma Wei Lomu na Sigana ni kaunti ya Pokot ya Muhuro no thina maratarari kana no thina maratayana ni thutha wa Ngigĩ gukorwo ikigumira migunda yao na gucungiriria makiria hathara nene aria maugite ati riu ni irite nginyagia mbembe ciao na iria irari hakuhi gukura na kugethwo ukiriguo riu ni matariria ati kana ni monanitie kigiriko kiao magithi na mbere na kuria minister matiga makiria minister bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria gwetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na Ngigĩ ici. Mũrurumo ũyũ wa Ngigĩ nĩ ũcũngĩrĩirie nginya imwe cia bamĩrĩ gũkorwo igĩthama kumanagia na mĩciĩ kwao nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ihotete kuona atĩ ingĩ ciaingĩra nginya nyũmba-inĩ ciao na kũrĩa magetha yao. Minister wa ũrĩmi na makĩria kaunti-inĩ ĩyo no ũrĩa ũĩkaine ta Alfred kana Mr Alfred nĩ athiĩte na mbere na kũria thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na mĩtaratara ĩrĩa ĩkwagĩrithia makĩria ũrĩmi mwena ũcio na gũtigĩrĩra atĩ Ngigĩ ici nĩ ciahũkio. Tumejiandaa kama idara, tulipopata hii habari tumetafuta dawa ya kutosha ya kuzuia kuendelea kuharibu haya miti na tena ifikie sisi kwa idara. Tumejiandaa vizuri kwa kuzuia hao wanyama kuendelea kuharibu mimea ya wakulima. So tumejiandaa wajisikie sisi kama idara tuko sawa. Mradi inaitwa Emergency Locust Response Project ambayo inashughulikia mambo ya zike, desert locust na pia hao wadudu ambao wamefamia area hii ambao wanaitwa aina ya banzi. Na nasema kwamba kama mradi tumejitayarisha kabisa. Tuko na madawa ya kutosha ya kushughulikia hii hali na pia tuko na control teams ambao tumeweka in place kuhakikisha kwamba watakuwa wanashughulikia hii kazi. Sisi ni kusema kwamba wakazi wa hapa washirikiane nazi kuhakikisha kwamba tumefanya hiyo kazi vizuri na kwa utaratibu. Na nataka kusema ya mwisho kwamba hii ni wadudu wa kawaida ambao wako pande hii, lakini wamekuwa wengi kwa sababu ya climate change. Haya, reke tumbe tuikirie na gitio kinene mweroreri wa Muthingi TV. Nitũrahuthũka